Mĩeri 10 kuma rĩrĩa President William Ruto arugũririe kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩrongoreria Kenya arĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ, rũciũ rwa kĩgĩna gĩkĩ no rwĩkĩrĩrwo nganja kuona rũrĩ hatĩka-inĩ akorwo akombi nĩ megũthiĩ na mbere kũng'athĩria marĩhi ma mbeca iria makombete. Kũringana na mathabu marĩa marekereirio nĩ minista wa thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui, gũkinyĩria tarĩki 18 mweri-inĩ wa 7, ciringi birioni 33.2 nĩcio ikombithĩtio na iria icoketio nĩ birioni 22.6. Ciringi birioni 10.6 itirĩ irarĩhwo, rĩrĩ arĩa makombete maigĩirwo mũthithũ wa birioni 1.7. Gũkinyĩria tarĩki 9 mweri-inĩ wa 3, makĩria ya akombi 800,000 nĩ mang'athĩtie kũrĩha ngombo iria makombete. Gatagatĩ ka birioni 10 iria itarĩhĩtwo kũrĩ na ũhotekeku wa birioni 3 kũrĩra kaimana thutha wa amwe a akombi kuonania ndariri cia kwaga kũrĩha. Akenya maroneka kwaga gwĩkĩrĩra ũrĩhi wa kĩgĩna gĩkĩ gũkĩringithanio na ũrĩa ngombo cia mabengi na thothaitĩ irarĩhwo. Gũkinyĩria tarĩki 25 mweri-inĩ wa 6, marĩhi ma kĩbũrũri marũgamire gĩcunjĩ kĩa 69 harĩ igana. Kaunti nyingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩcio ciatongoretie harĩ marĩhi, kaunti ya Nyĩrĩ arĩ yo ng'ũ na gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana. Kaunti iria irũmĩrĩire Nyĩrĩ nĩ Kiambu, Nyandarua, Nairobi na Laikipia. Kaunti cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri nĩcio iragucia marĩhi ma ngombo cia Hustler na thutha na kwaga gũtwarana na marĩhi ma kĩbũrũri. Mweri-inĩ wa 6, kaunti ya Mandera nĩyo yarĩ kĩrigia na gĩcunjĩ kĩa 32. Kaunti iria iratwarana na Mandera harĩ kwĩgucia kũrĩha nĩ hamwe na Wajir, Marsabit, Garissa na Turkana. Ihinda-inĩ rĩrĩ customer mirioni 20 nĩ meyandĩkithĩtie na kĩgĩna gĩkĩ, rĩrĩ mirioni 7,200,000 makombete makĩria ya rita rĩmwe. Mĩeri 2 kuma ikundi ciambĩrĩria gũkombithio, mirioni 112 nĩ ikombithĩtio na mirioni 2 ikarĩhwo, rĩrĩ ikundi ici cigĩirwo mũthithũ wa mirioni 5. Makĩria ya ikundi 300,000 nĩ ciũmbĩtwo, ĩndĩ no ikundi 28,000 ikinyanĩirie ikĩro cia gũkombithio. Mũndũ angĩaga kũrĩha ngombo cia Hustler thĩinĩ wa thikũ 14 nĩ aheagwo thikũ ingĩ 15 cia kũrĩha, ĩndĩ marĩhi ma njoherera makongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginya gĩcunjĩ gĩa 9.5 harĩ igana. Mũndũ akiria thikũ 30 akehererio mũigana wa mbeca iria angĩhota gũkomba na ndangĩkomba rĩngĩ atarĩhĩte thirĩ wake. Thirikari no ĩrecũrania kũnyitithania kĩgĩna kĩa Hustler na igĩna ingĩ iria thirikari ĩheanaga ta kĩgĩna kĩa atumia na ayuthi, ũndũ mũndũ atangĩamũkĩra igĩna icio ingĩ atarĩhĩte ngombo ciothe cia kĩgĩna kĩa Hustler. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.